Honge itiganĩte cia thirikari ithiĩte na mbere gũcerera tabarĩra itiganĩte gũciĩthũrima na makĩria kumana na mbũkĩrĩra ya nenda-inĩ atĩ imwe nĩ ciatiganĩirio kana ikarugũrio rĩngĩ thutha wa kwambĩkwo nĩ thirikari ya nahau kabere. Na mũthenya wa ira wabici ya mwaria wa thirikari ĩracerete kaunti-inĩ ya Murang'a gũthũrima tabarĩra ya waki wa nyũmba 220 cia thirikari mwena wa Makenji Kandara iria thirikari ĩrauga ikinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 45% kũrĩka na ikarĩka mweri-inĩ wa gatatũ mwaka tũthiĩte. Mũndũ aracaria mburoti maguta maguta ũgathiĩ kwendio kwenderio na kũrĩa ũguo gĩthaka-inĩ. Na gũkũ nĩ ũkũgũra nyũmba bed sitter nĩyo tũramĩta studio na ciringi 900 960,000. Ume hau ũgũre nginya bedroom igĩrĩ mbeca makĩria ya 2.5 mirioni nĩ mbeca mũndũ ũngĩhota gũcaria. Na gũkũ wĩ haha nĩ ũkuoya ngari ũthiĩ nginya Nairobi ũkũrĩha fare ya ciringi 150. Haha nĩ gwakwa cukuru rĩrathondekwo ĩkorwo ĩ njega makĩria. Hena ceceni ya thigari haha ya borithi, hena ona thoko nene ĩrathondekwo gũkũ. Tũkĩte ithuĩ ta wabici ya mwaria mũkaru wa thirikari kuonania atĩ maũndũ marĩa tweranĩire ta thirikari nĩ marahingio. Mwaria ũyũ wa thirikari akiuga waki wa nyũmba cia raithi bũrũri-inĩ nĩ ũratura mĩeke ya mawĩra na makĩria mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wĩna ciringi 5,000 nĩ ũgũkorwo wĩna mũciĩ waku mĩaka 10 gatĩna nyũmba ĩyo ndũrarĩha nĩgetha ũkaingatwo rĩrĩa ũrendwo ĩrinovatwo nĩ yaku we mwene no nginya ũheo title. Ithuĩ ta andũ a Makenji nĩ tũkenete mũno na Nguthũrũ Ezaho na Mũrũka tondũ mũrandi ũyũ kuma woka haha nĩ ũtũnyitĩire imwana citũ, yuthi itũ, ũgakorwo nĩ ũmahete wĩra. Koguo na ta wĩra ũrĩa ndĩrarutaga hau mbere-inĩ ta mũthuri wa itũra wa gũteng'erania na anake gũtũra sub chief wakwa na cibũ atĩ nĩ gũthire ũũ nĩ gũthire ũũ, hiyo sasa imepungua nĩ kũpungukĩte kidogo tondũ anake angĩ nĩ monete mawĩra gũkũ na maũndũ magakorwo magĩthiĩ wega. No o ta ũguo ndoiga no hoe contractor ũrĩa ũraruta wĩra ũyũ tafadhali atwĩcirie tondũ atwĩcirie kidogo tuongererwo andũ aitũ gũkũ Nguthũra mararuta wĩra ũyũ tondũ nĩ anini mekuo no nĩ anini koguo korwo no mongererwo rĩ tũheo percentage ĩrĩa ĩtuĩkaga ya thirikari 70% rĩ makorwo nĩ maruta wĩra gũkũ rĩ no tũkene. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.